Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio, twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga. O ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ, niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Tũmũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku. Na tũmũhe mabataro maitũ tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo, kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, na we waiguire tha, we ũthambagia, we ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana Ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoreri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Kiugo gĩaku nĩ kĩroiga, moko maku we ti monju, maitho matirĩ na njereri, wĩonagĩra no kĩyoera, ũgethurĩra ndungata, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra, ũkamĩhokera ũtungata, Ngai wewe mwĩoneri. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio, twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ nĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amo. Ye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku, na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ, nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo, kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, na we waiguire tha, we ũthambagia, we ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wĩ mũthamaki, wĩ mũnene, wĩ mũthĩni, wĩ mũnyinyi, o ũrĩa ũtariĩ, wĩ mũrathime kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ. Nĩ twakwambararia mũno we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ thĩ yanenda twage thayũ, no wanatũhe thayũ. Thĩ yanenda gũthinĩkania andũ aku, Jesu mũrũ wa Ngai wanatũnyitĩrĩra. Ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we nĩwe Ngai witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ona niĩ gũtherio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, tũiga twĩ moko-inĩ maku. We ũrĩithagia andũ arĩa wendete na we ũmenyagĩrĩra andũ arĩa wendete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa uge na ũnene waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe Ngai witũ, na twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe we mwene muoyo. Nĩwe tũgũtũgĩria na nĩwe tũkwanĩrĩra mũno tuge wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, atĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathima ũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, no tuma tũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, kũrĩ o maũndũ mahĩngĩcana ũguo hanini hanini, tuona nĩ tũgũte mahinda maingĩ mũno, twamenya twĩkĩre show o gũkũ, na ndĩrĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Gwĩ kũndũ twacererwo, tuona tũngĩkoima haha tũthiĩ ũũ tũthiĩ ũũ, nĩ tũkũhĩngĩcana, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na maũndũ mothe ngwĩraga mahotekekaga kwa wega nĩ tondũ wa Mwathani, na mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Sorry, imo setup itũ nĩgetha tũmenye kana twĩ kuo, na Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai. Ĩ hau mũndũ nĩ ahotaga kũmoneta wega. Watinda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, kũrĩa twatinda na mwarĩ wa ithe witũ Reverend Rachel, nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai, na timu itũ ĩrĩa tuma nayo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe rĩrĩa njĩrĩgĩte, na tũtanamba gũtũmwo mwethia-inĩ. Ndũĩ nĩ tũtũmagwo mwethia-inĩ, ũkamba kũhurũkio, ũkamba ũkerwo kindĩria, thikĩrĩria, ũkarutwo, ũkarutĩka. Na kũrutwo nĩ Ngai nĩ kwega, kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kwega, tondũ nĩ gũtũmaga mũndũ onomĩrĩrie. Na kiumia gĩkĩ nĩ tũtũnganĩte na maũira maingĩ mũno na last week, ũira mũritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, maũira maritũ mũno, maũira mena Ngai. Ona kũngĩ ũkarigagwo kana no inyuĩ mũrerwo, Bwana asifiwe sana, no ũkona nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, ta niĩ njuge hakwa nĩ ngenetio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndĩmũmenye ũndũ ũngĩ, na ngamenya ti itherũ Ngai witũ e wĩra-inĩ, na ngamenya ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngoretwo itekwaria mũno na thimũ, mũndũ nĩ ambaga kwĩhitha na nĩ ambaga gũkunya thimũ hanini, na rĩu ndikuona hena gathĩna. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa maũira marĩa njiguĩte ma kwambararia Ngai. No nĩ ndĩrakenio mũno nĩ maũira ma mbeũ njĩthĩ kũhonoka. Ona mehĩtĩrwo nĩ Caitani, Ngai witũ nĩ ahonoketie arĩa marerutanĩria ũhonokio-inĩ. Ũkaigua mũndũ ararĩ wa njohi mĩaka 20, aranyuaga akarogotwo mũtaro, no kwa hinya na ũhoti wa Ngai akahonoka na agatigana na njohi. Kwa hinya na ũhoti wa Ngai agatigana na ndawa cia kũrebia. Ũguo ũkaigua ũkĩgoca Ngai mũno na ũkĩambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa maũira marĩa ũraigua mohonokio. Andũ manenda maũira ma indo, andũ manenda maũira ma kũrathimwo na mĩgũnda na ngari, na nĩ mega, nĩ mathaka mũno, tondũ maandĩko nĩmo moigĩte Ngai nĩ arĩrutaga athĩni rũkũngũ-inĩ, agatũma marĩagĩre nyũmba ĩmwe na nene. No nĩ ndĩrakenio ihinda rĩrĩ nĩ ũira wa ũhonokio, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda-inĩ ma mũthiro, na mahinda-inĩ ma thĩna. Wĩ kũu ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũhana atĩa? Ngai witũ aromũririkana na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngakenio nĩ matua marĩa mũtuĩte, na niĩ ngakenio nĩ matua marĩa nduĩte ma gũtungata na gũtũra tha-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ gũthugundĩtwo ikuũ nyingĩ mũno, no Ngai nĩ arakũhonokeria rũciaro rwaku. Ngai nĩ arakũhonokeria anake aku. Ngai agakũhonokeria airĩtu aku. Ngai agakũhonokeria ciana ciaku. Ngai agakũhonokeria mũthuri, agakũhonokeria mũtumia. Nĩ kũrĩ na ũru wĩkuo ũrekereirio thĩ nĩ ndaimono. Na caitani rĩu wĩra ũrĩa araruta no kũnũha kũraga. No ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai nĩgetha tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai. Na tũmenye ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona nĩ maingĩ marĩa marutĩtwo kuma mweri wa 9, mweri wa 10, nĩ twaingĩra mweri wa 11, na mothe mararutwo marongoreirio mũndũ ũrĩa mũthingu nĩgetha hinya wa kũhoya wage. Andũ nĩ marahũrwo na mĩrimũ mĩũru mũno, ona ta ithuĩ gacĩra kau nĩ tũgereire ga kũhũrwo na mĩnoga ĩtaraereweka na kũrĩa yoima. Ũgokĩra ũkeharĩria, ũkaigua nĩ weharĩria, nĩ wanyua gacai, no waikara thĩ ũkaigua watua gũkĩra nĩ ta mahiga ũigĩrĩirwo. Nĩ ataki ya kuma kusimu, na twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe nĩ njũĩ no ũragerera thĩna-inĩ ũcio, ũkaigua tarĩ mĩrigo ũrairio ũgĩkua. Nĩ hĩndĩ wokĩra wethamba ũthiĩ wĩra, ona ũgacũnga nginya ngari-inĩ. Nĩ attack, nĩ andũ a Ngai marahũrwo na mĩnoga. Nĩ magongona marutĩtwo nĩ ndaimono inyitanĩire na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha mahote kũhungura kũrĩa marenda kũhungura. No kwa hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai nĩ tũkũrũgama na mĩnoga ĩyo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atwehereirie mĩnoga ya caitani. Ngai nĩ atwehereirie. Ndĩna ũira mũingĩ mũno wa andũ kũnogerera, ona ithuĩ no tũgerete handũ hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũtoranĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Kwĩ mũthenya ũmwe ndokĩrire na ngĩigua nĩ ngomete wega ũtukũ, na ndokĩra ngĩigua nĩ ngomete wega na ndirĩ handũ njũrĩtwo nĩ toro. Na ũgacoka ũgakoraga ihinda nĩ rĩakinya, wanyua gacai ningĩ ũgacoka toro ũgakoma ningĩ mũthenya mũgima. Ngĩtaũkwo ũcio ti toro wa kawaida, nĩ toro wa kwagithio ũruti wa wĩra, nĩ toro wa kwara, nĩ toro wa mbara ũraikĩria andũ a Ngai. Na rĩrĩa Ngai witũ andeithirie ũndũ ũcio nĩ kwarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya caitani nĩ agarũra, caitani nĩ agarũra mũrutĩre wake wa wĩra. Tondũ nĩ ũramenyekana njohi-inĩ ndũrĩoneka, nĩ ũramenyekana waganu-inĩ ndũkuonekana, ũkahũrwo na mĩnoga mĩritũ mũno, ũkahũrwo na toro ũtaramenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, ũkongererwo mũrengeti wa ndaimono. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte, tondũ toro wa Ngai ndũrĩ stress na ndũrĩ thĩna. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũkomaga onawe ũkona toro ũcio wakoma ti wa kawaida, ona ũkoragia kana wĩ sawa. Kwĩ mũthenya ũmwe twambatire na Reverend Gĩthũngũri, tũgĩthiĩ Gĩthũngũri, o ũndũ ndapaki ngari ngiuma, niĩ ndĩraigua ta ingĩhota kuma haha ona kũrĩa twathiaga, no ngĩkĩringĩrĩria tu kuma ngari, ona ndiahotire gwĩka ũrĩa ndathiaga gwĩka. Nĩ nogire mĩnoga ĩtaramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ o mbara-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrĩ o ũru-inĩ Ũrĩa tũraikĩrio na ũrĩa tũrahũrwo naguo nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra. Andũ othe nĩ ndona nĩ ma comment ũndũ ũcio. Nĩ ndona nĩ mwa comment na nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũrakoma no ũgokĩra rĩngĩ ũrĩ o mũhũnu kana ũhũtiĩ, ũkarigithio rĩu ũkwambĩrĩria nakũ. Ũkarigithio rĩu ũkũgerera nakũ. Rekei twarahũke tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ mbara. Mũthenya ũcio ndakomire hakuhĩ mathaa 24, nĩ ndathaithire Ngai mũno ngĩmwĩra niĩ ndiraigua tarĩ niĩ niĩ. Na ngĩtaũkwo nĩ mbara ũrĩa ihana, tondũ nĩ mbara ciĩ thĩiniĩ mũno. Nĩ nyambaga kũgererio gacĩra-inĩ kau. Niĩ ndũrĩinagwo na kũbundithio, ngwĩciria ndĩrĩ andũ arĩa matanyitaga narua. Ndĩrĩ andũ arĩa me ciongo iria itanyitaga narua, no nginya wambe wĩkithie ũndũ ũcio practical, nĩgetha ũhote kũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ũtangĩhota kũerewa. Na ona ũkaiguaga ũnogete, onokorwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma ũkaigua nĩ ũnogire, ũkaigua ndũrenda ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo mbara ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩrũa. Wa mbere, magongona manyu nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Kwĩrutĩra kwanyu nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Wĩheani wanyu nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma Ngai. Na ũtungata ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma Ngai. Na tũgatuĩka andũ a gũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtaracenjia na Ngai ũtaragarũrũka. Na ndaimono ti ngenu na itigũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũikara twĩhokete Mwathani na nĩ tũgũikara twĩhokete Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bishop, niĩ hakuhĩ ngũthithie ngari ngiuma wĩra nĩ toro ona ũkarigwo kana nĩ ũkomaga, ona ũrarigwo kana we nĩwe we. Na nĩgetha tũkinye level-inĩ ya kũguũrĩrio thiri iria Caitani arahũthĩra, no nginya ũkorwo wĩiguithanĩtie na Ũtatũ Mũtheru, na no nginya ũkorwo wĩiguithanĩtie na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha ũkagĩrĩrwo ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai. Ũkerwo kũbangĩtwo ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Nawe ũkarahũka ũkamenyithia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ta ona kwĩ hĩndĩ ĩkũrekererio, hĩndĩ nditũ mũno. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩraũhoera Ngai mũno, tondũ nĩ ũhoro wĩna ruo. Na nĩ kũrĩ andũ makorereirwo nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ũrekora ũrarĩa na ndũrahũna. Nĩ ũrakora ũranyua na ndũranyotoka. Nĩ ũrakora ona nĩ ũrarĩa ũkariganĩrwo kana nĩ ũkũrĩte. Nĩ ũranyua ũkariganĩrwo kana nĩ ũkũnyuĩte. Na gwatua nĩ hĩndĩ ya gũikara ũguo gũtinda ta wĩ mũhũnu no ndũrĩte kĩndũ. Twĩ mbara-inĩ nginya cia mĩĩrĩ ĩno itũ. Twĩ mbara-inĩ ingĩ ũtangĩteithio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩcitaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ ekũmũcenjeria muonere wa maũndũ. Na Ngai amũcenjerie narua narua. Na Ngai amũhe ũtaũku wa naihenya, nĩgetha mũtaũkwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha mũtaũkwo nĩ mbara iria irĩ kuo. Iroto cianyu nĩ ikũiywo mwaga kwĩmenyerera na mwaga gwĩtaũkwo. Na nĩ njugire kĩroto gĩkũiywo na ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ũkũrotete. Na Ngai ararĩria andũ ake na njĩra ya iroto na cioneki. No ũgakoraga nĩ wona kĩoneki kĩega no nĩ kĩaiywo, nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga ndũraririkana. No ũkoigaga, hĩ, niĩ ndotire na ndĩraririkana ũrĩa ndotire. Menya he ithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ Caitani. He ithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ ndaimono. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa hihi manaruta wĩra thibitarĩ, ndikĩũĩ mũno. No nĩ kũrĩ ndawa ya kũgonia andũ rĩrĩa marekwo operation. Ndawa ĩyo nĩ kũritia ĩritagia mũndũ, no ndĩrigagĩrĩria ruo. Ũgagĩkwo operation na wokĩra ũkagĩra na matorotoro ma ndawa ĩyo ĩgĩgathira mwĩrĩ. Ũguo nĩguo andũ kĩroho-inĩ mahana. Mahana ta mathecetwo cindano cia kũgonio. Bwana asifiwe sana. Ũguo kanitha arahũkai. Atumia, athuri, anake, airĩtu na ciana nyinyi arahũkai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiri nĩ nyingĩ iria Ngai witũ ekũguũria kũrĩ andũ ake, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũteithia andũ ake. Bata nĩ kwĩmenya, bata nĩ kwĩigua, bata nĩ gwĩtaũkwo. No njĩra ĩrĩa ingĩhoya mũno nĩ iroto cianyu itikaiywo, nĩ cioneki cianyu itikaiywo. Bwana asifiwe sana. Na mũtikae kũriganĩrwo, tondũ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Tũthaithe Ngai raini ĩyo ndĩkaiywo, tondũ no wĩcirie Ngai nĩ gũkira akirĩte, no nĩ raini ciarengeirwo itingĩ-inĩ. Na nĩ ũru raini ĩngĩrengerwo gĩtingĩ-inĩ ya thitima, nĩ kuga we ndũrĩhĩte onakĩ. Nĩguo njiguaga makiuga, kana wĩna mbirũ nene. Caitani nĩ ehĩtĩire mĩciĩ, nĩ ehĩtĩire ciana nyinyi, nĩ ehĩtĩire anake anyinyi, nĩ ehĩtĩire airĩtu anyinyi, ona arĩa mena ciana kana kamwe, twana twĩrĩ, arĩa marethagathaga kũgĩa, caitani nĩ amehĩtĩire. Na nĩ ndakwĩrĩte ndigano nĩ ĩkũingĩha, ikuũ nĩ ikũingĩha, na ngĩkwĩra tũrũgame mwanya-inĩ. Mbugĩrĩrio ĩyo nĩ nyingĩ na nĩ nene. Ndiũĩ kana tũkuga nĩ nyingĩ kana nĩ nene. Mbugĩrĩrio ĩyo nĩ nene. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ arandeithirie rũirigo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo, rwĩkĩrĩtwo ta mbathia njirũ, andũ matikone harĩa mbere. No naguo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, andũ nĩ ahingũku maitho na nĩ marona kũraihu, na harĩa hinya wa maitho ũkinyĩte nĩ ndamathiĩ metereire. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthaitha Ngai tũtuĩkanie cioho-inĩ ciothe, tondũ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ twĩkĩrĩirwo. No haha thutha wa rũirigo caitani etereire tumagare. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ ũragurumũka ũguo wateremi-inĩ ũgeciria nĩ gũkoma ũtanaigania toro, nĩ kana nĩ gũkoma ndĩrakomire rĩ, wambagĩrĩria gwĩka mathabu ũgakora aca. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrũgama ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, na nĩ tũtuĩte matua. Bwana asifiwe sana. Atumia, athuri arĩa mena teenagers, arahũkai, arahũkai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga mwana waku nĩ mwega, nĩ ihinda rĩa kũmuga nĩ mwega tondũ nĩ ũmũhoeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ ũrotũririkana. Nĩ tũĩ mbara nĩ nyingĩ, ũroima mbara-inĩ ĩno Nginya ona ũkahũma ũkaingĩra mbara-inĩ ĩno ĩngĩ. Ũroima mbara-inĩ na ũkaingĩra mbara-inĩ cikwetereire ta raini, cikwarĩire raini ta kĩrĩa ũguo. Ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkahũma. Ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkanoga. Ũkaigua nĩ ndanoga nĩ maũndũ maya. Ngai witũ arondeithia na amũteithie. Ngwĩciria nĩ mwemenya na nĩ mwataũkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgweta, Caitani nĩ athũkĩtie rĩera. Caitani nĩ athũkĩtie rĩera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. He kũndũ tũtarakĩra. No ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩ tũgũkĩra. Kana Caitani nĩ ekwenda kana ndekwenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku. We nĩwe tũgũtũra tugaga wĩ Ngai, na nĩwe tũgũtũra twambararagia. Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate. Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate. Haha ũnyite mũno. Nĩ ihoya rĩa Danieli rĩanyitĩtwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Tondũ we Danieli maandĩko moigaga o thikũ ya mbere ĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, ũguo ndaimono igĩũka gwĩthagathaga na kũnyita mahoya ma Danieli mĩgwate, ihoya rĩake rĩarĩ rĩigue. Bwana asifiwe sana. Nĩehingĩte thikũ 21. Mahoya ma gwĩkinyĩra ũhonokio-inĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. No nginya tũtuange. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririe na mũtumia ũmwe, ndĩramwĩra ona ihinda nĩ rĩgũkinya tũragia Ngai, ihoya rĩakwa rĩrĩa hoire rũcinĩ nĩ rĩkinyire, kana hihi nĩ rĩnyitĩirwo rĩera-inĩ. Nĩ nĩ ũmũthĩ tũkwaragia, tondũ ũmũthĩ nĩguo njarĩtie na thimũ mũno. Ihoya rĩrĩa hoete rĩ, nĩ rĩkinyĩte Mwathani, kana ona rĩo nĩ rĩrũĩtwo narĩo rĩera-inĩ. Ngai nĩ tũkwenda signs atĩ nĩ ũtũhotanĩire kũrĩ athamaki a pasi othe arĩa marũaga na mahoya ma rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo igũrũ nĩ rĩa confirmire ihoya rĩa Danieli na rĩkiuga rĩaiguirwo thikũ ya mbere, ona ithuĩ nĩ tũrabatara confirmation. We need a confirmation. Nĩ tũrenda confirmation tondũ hau nĩho tororokĩra, nĩho mĩnoga ĩraikĩrio, nĩho kwĩnogora kũroima, na nĩ kwĩnogora ũgaturwo nĩ mwĩrĩ wothe, ũkarigwo ũkauma mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ aratũigua na nĩ aratũthikĩrĩria. Ũtangĩtaũkwo nĩ rĩera, ũtangĩtaũkwo nĩ wetha ũrĩa ĩtariĩ, kwĩ mbara ingĩkũritũhĩra, kwĩ mbara ingĩkũgitĩra hinya. Ngai witũ nĩ arĩ hamwe na ithuĩ, ariũ na aarĩ Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũiguĩte. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũthuri ũranjĩrire guoko gwake gwekũnja gũtarĩ ũndũ gwĩkĩte, ambararĩtie moko ũguo akĩhoya atĩ guoko gwake kũrambĩrĩria gũcoka, Akĩiga moko thĩ ũguo kũrarema areciria nĩ kũganda. Abocetwo nginya gũthiĩ thibitarĩ. Arerwo ĩhĩ ũndũ ũyũ ti normal. Wambia gwĩkũnja mwĩrĩ wĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga ũrakoma ũgeciragia nĩ pillow ĩna thĩna. Ũgacigũthithania hau thĩ. Ciande inogire. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩguo ndakwĩrire nĩ maũndũ mahũthũ mũno marĩa Ngai aguũrĩtie me hitho-inĩ. No nĩ maũndũ ũngĩira, nĩ maũndũ ũngĩnyarara, no nĩ maũndũ marĩa meho. Na nĩ maragithia andũ a Ngai thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũtoranĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhe hinya. Wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrakwĩrire kana ngwĩrire koragwo ũgĩtherithia nginya maĩ marĩa ũranyua rĩu. Koragwo ũgĩtherithia nginya harĩa ũrakoma. Koragwo ũgĩtherithia nginya mathabuni marĩa ũrahũthĩra ma gwĩthamba na maguta marĩa ũrehaka matherithagie. Ngari ĩyo waingĩra thĩiniĩ wayo mĩtherithagie na thakame ya Jesu Kristo na ũkamĩarĩria. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ very serious tondũ he mũtumia ũngĩ ndaheirwo ũhoro wake Monday. Athire akĩpaki ngari handũ kona-inĩ bara-inĩ. Akiuga nĩ ndaigua nĩ ndanoga. Na nĩ mũtungatĩri. Akĩigua nĩ ndanoga. Na hĩndĩ ĩyo harĩa aranogera rĩ, nĩ ngĩti ya kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩatĩka agĩũka akĩmũria, we mami witũ ũrĩ o sawa? Akĩmwĩra ĩhĩ ndirĩ sawa. Agĩcoka kũrora eyonirie thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo hurũka, akiuga ndĩrarĩ vacation 2 good months. Itoyaga thimũ ya mũndũ, itekwaria na mũndũ, nĩ hurũkĩte, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩho ũkĩrĩte kũhurũka. Nĩ ndirikanaga ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwarĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ mamu ndĩragĩtigĩrĩra nĩ athiĩ kũhurũka kakũhana atĩa. Katanahurũka, kayathire na thimũ ngĩanjĩrĩria kũnegena. No niĩ nĩ ndataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ mbara ĩkuo mwarĩ wa ithe witũ, ndigũkũhitha. Kwĩna mbara ĩhana ũna na ũna na ũna na ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ nao magĩkorwo moimĩte kĩrĩma-inĩ. Mecirĩtie nĩ mahurũkĩte mũno thikũ 15 makĩhoyaga. Magĩkora moima na ataki cia ngoma irĩma-inĩ. Tondũ irĩma iria irĩ kuo nĩ cirigĩirwo na nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na ndĩranĩrĩra ũguo ndĩ muoyo. Na ngagoca Ngai mũno. Na andũ arĩa marathiĩ kuo mena kĩndũ kĩa Ngai makerekerio mbara nditũ mũno. Mena ũtugi wa Ngai makerekerio mbara nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũru ũkerekerio kũrĩ we. Ũgũthiĩte kuo tondũ wĩ innocent wathiĩ kũmathia Ngai. No ũgakoraga waingĩra irima-inĩ rĩa thuraku thĩiniĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩ no maraguũrĩrio me kũu no matirahota kwĩyohora. Kũrĩ wahũrire thimũ wĩ handũ fulani akĩnjĩra ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, niĩ ndĩrokĩte mahoya kũndũ kũna, no ndagũthaitha njohora tondũ ndĩ muohe hote kũinũka, ke mahoya ndĩmarĩkĩrie kũndũ kũngĩ. Mahoya ta macio nĩ ma emergency. Nĩwonaga ngari iria cia ambulance ithiaga ũguo, tondũ mũndũ ũcio no agũthwo nĩ stroke, nĩ mbara, tondũ nĩ kũramenyeka we wĩ mũregani na kũrĩa ũthire umĩrĩire kũrĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici, ũgĩciria nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩtino ĩkaingĩha area nyingĩ ĩrĩa ya irĩma, ũgakoraga mĩtino nĩ yaingĩha, ikuũ nĩ ciongerereka cia mapastors, cia athuri, cia atumia, anake na airĩtu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Thondeka TV ĩno DJ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti hitho iria igũrũ rĩrĩ rĩerũ twĩtĩkĩtie rĩhithũrĩtie, iria Ngai witũ ũrĩa twendete ahithũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndamũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩmenyei na mwĩtaũkwo. Rĩu ihinda nĩ ikinyu ũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũrarĩa na nĩ kĩrĩa ũranyua, na ũrakĩrĩra kũ na ũrakĩnyuĩra kũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mahoya maku manyitwo mĩgwate rĩera-inĩ nĩ ndaimono. Mũtumia ũcio nĩ ndirikana atĩ mũtumia nĩ mũirĩtu mũnyinyi ũguo, akaire ngĩigua tha, nginya ona akĩhũrĩra thimũ, na ndioyaga thimũ na hĩndĩ ĩyo, no Ngai akĩndeithia njoe thimũ ĩyo. Ngĩigua mũkayo ũcio ũrakaya ta mũndũ wĩ irima, mũndũ ũragayanwo, agĩthĩnjwo mũtwe, you see. Akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ndeithia, ndagũthaitha, ndagũthaitha nduta gũkũ. Nĩ wa Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Thũita kwa Maiko. Nĩ ndagũthaitha nduta gũkũ, nduta gũkũ. Ndĩrokĩte ndĩcirĩtie ndoka kũmathia Ngai, no gũkũ gũtirĩ Ngai, na nĩ thiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ya mũcukani, na nĩo maretua mapastors na maasha thĩinĩ wa gũkũ ndĩ. Njĩke atĩa rĩu na ngũkĩte kũmathia Ngai? Agĩkaya ikaya rĩarĩ iritũ. Na tarĩki ngwĩre ndabocirwo kũgarũra ngari ndige gũthiĩ kũrĩa ndathiaga, ngĩcoka kĩgongona-inĩ ngĩmwĩra he ndagĩka ithatũ ihenya o njatha-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marabatara ona niĩ ngenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona nĩ tondũ waku. Na ti mũndũ itakĩũĩ, nĩ mũndũ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, na ũtige kiburi. Tiga kiburi, tiga kiburi, wĩnyihĩrie Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo nĩ timu fulani, makĩnjĩra rĩu ithuĩ rĩ tũthiũrũrũkaga makanitha-ĩ, na nĩ tũrenda gũthiũrũrũka kĩrĩma kĩna-ĩ, tũthiĩ tũgekĩona nona nona. Ngĩmwĩra nĩ mũgũthirĩra kũu na mũtikanyitana hĩndĩ ĩngĩ. Nginya ĩhĩ anga nĩ ũiru. Ngĩmwĩra ndĩrothũrwo nĩ thĩ ĩno ingĩgĩa na ũiru igũrũ rĩa wĩra wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. No ndamwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũcio nĩguo mũthiro wanyu. Mĩaka ĩyo mũranjĩra mwĩtaga woman of faith, mĩaka ĩyo mũranjĩra mũkũmĩetha mũmĩage. Tondũ mahoya ma ngwatanĩro namo nĩ maritũ na nĩ mega, no nĩ marũagwo namo mũno. Matianjiguire magĩthiĩ. Ũmũthĩ maranjĩra mena mĩaka 2 matarĩ monana. Andũ matũnganaga o wiki o wiki o wiki. Atĩ matiũĩ gwathire atĩa. Mahurunjirwo othe. Na amwe ao makĩmenana mũno. Ũmwe wao agĩa na kabata nĩguo maratũnganire marena na nĩtwerĩtwo nĩ bishop. Ũcio nĩguo mũico witũ. Kakũndũ kũrĩa kwĩna kĩ. Hitho nĩ igũthiĩ ihithũrĩtio. Na mũndũ ekũhithũrĩrio rĩake. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mwaririkana tũkiuga nĩ tũgũcoka na thutha hanini tũthome ibuku rĩa Danieli. Ta ndirikaniai atĩrĩrĩ, twacokaga na thutha tũthome kĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na 6. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Twacokaga na thutha tũthome kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngwenda mũndirikanie. Ngai witũ arogũteithia. Nĩndakena mũno nĩ message ici ndĩratũmĩrwo haha nyingĩ mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tondũ andũ mareciragia nĩ mathĩna ma kawaida, no nĩ wakora rĩu ti mathĩna ma kawaida. Bwana asifiwe sana. Ta ndirikaniai atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twarĩtie tũkoiga tũracoka na thutha nĩkĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli. Tondũ nĩho hingũrĩtie niĩ na nĩho ndĩrenda kũmenya twarĩtie tũkoiga nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩngũthoma na no njage gũtinda ngĩtĩtĩrithia mũno, tondũ andũ mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ wĩna maitho ma kuona nĩ one. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5. Ndona nĩ mũracokia wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa thiri cia igũrũ nĩ nguũrie nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5 kwambĩrĩria 1. Nĩ twaririe hanini, no he hĩndĩ twarĩtie mũno ũhoro wa mũthamaki wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli. Na tũkĩaria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na rĩkĩgĩa na ũritũ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩthomaga. No harĩ kĩũria ngũria. Nĩ mũnyitaga maũndũ marĩa me bata maandĩko-inĩ maya? Nĩ mwĩigagĩra mũthithũ? Nĩ mwĩigagĩra mũthithũ maũndũ-inĩ maya? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo nĩ wĩigagĩra mũthithũ rĩ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo nĩ ũkagaya muoyo na ũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũthamaki ti Belisazaru nĩ arugithĩirie, na nĩ wega gũthoma kahora nĩgetha tũnyite, nĩ arugithĩirie aathani 1000 a bũrũri wake iruga inene. Nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1000 marĩ ho. Ũyũ nĩ mũthamaki Belisazaru. Na ũkĩmenye pronunciation yakwa ya S na Z, wewe ũkamenya mimi ni Mũgĩkũyũ original. Sawa sawa? To rĩtwa rĩrĩ Belisazaru nĩ rĩhĩngĩcaga andũ aingĩ. Rĩu we waigua Belisazaru ũkaigua S no ta Z, ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Bata nĩ wamenya nĩ Belisazaru na arĩ mũriũ wao. Na gĩthũngũ mwĩtaga atĩa? Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ. Mũthamaki ũyũ rĩ agĩta athani a matũũra 10,000 arĩa marũgamagĩra matũũra, akĩmacokanĩrĩria, I mean 1,000, sorry, na akĩnyua ndibei mbere ya andũ acio othe 1,000. Na andũ 1,000 rĩ, nĩ ũĩ nĩ andũ aingĩ. Gũcokanĩria andũ 1,000 ti ũhoro wa ithako. Agĩcokanĩria andũ aya 1,000, agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Na ndibei ĩno manyuaga, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gĩkeno, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũtĩĩka, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũkuhĩrĩria mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadinezaru. No gũgĩkorwo nĩ mũthiro wao, gũgĩkorwo nĩ mũthiro wa mũthamaki ũyũ, tondũ eciragia nĩ agacĩra. Ũthamaki nĩ wĩciragia nĩ wagacĩra. Andũ makambĩrĩria kwĩhaĩra, na ũthikĩrĩrie, kwĩhaĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mĩena yothe na yumaga rũhuho. Magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩha mathirĩ, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara wega na kwĩhumba. No hagakorwo njĩra ĩrĩa mararĩa nayo na maranyua nayo nĩ yarakaria Ngai. Na yarakaria Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũthengia thengagia. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũthamaki wetagwo Belisazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. Na ũngĩigua maandĩko makiuga nĩ iruga inene, nĩ iruga inene. Nake iruga-inĩ o rĩu na mwĩtĩo-inĩ ũcio wake akĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Meyoneire na maitho mũthamaki akĩrĩa na akĩnyua. Nĩ makenaga mena mũthamaki iruga-inĩ, tĩ niĩ ũmũthĩ nĩ ngeithirie mũthamaki, niĩ ũmũthĩ tũkũriganĩtie nake. Ona okire anyenyũrĩra mbembe na thandũrĩra mbembe cia mũtungo, okire anomia kanyama, okire angeithĩtie nani hagi. Ikeno icio nĩcio ikoragwo kuo rĩrĩa mũndũ akoragwo e hakuhĩ na mũthamaki. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie bũrũri-inĩ, no nĩ gĩa kũninithia bũrũri. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ andũ, no nĩ gĩa kũninithia andũ. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ athani, no matiretaũkwo na matiramenya nĩ ihinda mekwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ mene mene tekel ufasini. Ũthamaki nĩ wathira. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka, andũ mahoe, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũhoere ngoro citũ na meciria maitũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrĩa-inĩ na kũnyua-inĩ magĩciria nĩ hĩndĩ kwagacĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga ningĩ Belisazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia betha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadinesaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuriya ciake othe manyue ndibei nacio. Nĩ kũrĩ andũ mareciria kĩgongona kĩa Ngai ta kĩrĩ ũthamaki-inĩ. No twage gwĩtia indo cia thahabu iria ci igongona-inĩ. No anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona tũmĩ misuse. Hinya wa Freemasons nĩ ũkũ-practicewo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Hinya wa Illuminati nĩ ũgũkorwo ũkĩ-practicewo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Tondũ athamaki nĩ mekũingĩra igongona-inĩ na hinya wao, nĩ mekũingĩra igongona-inĩ na level ĩrĩa marĩ na scale ĩrĩa marĩ kwa Freemasons. Tondũ mathiaga na mahiga na scales. Tondũ kanitha nĩ ũhingũrĩte mũrango. Na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhinga. No mũrango ũyũ andũ arĩa maragerera ariũ na arĩ ithe witũ. Tũreciria nĩ ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Paulo akiuga ona andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩrĩ rĩrotũiguĩrĩra tha na rĩtũnyitĩrĩre. Tondũ ũru ũrĩa ũngĩathĩrĩrio nĩ ciama itiganĩte cia ũhoi wa ndaimono, tũtiĩtoria. Tũtatoranĩirio nĩ Ngai. Na kanitha ndwĩtoria ũtatoranĩirio nĩ Ngai. Ũyũ mũthamaki nĩ gwathana athanire, na nĩkĩo ndoigire nĩ tũgũcoka haha. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũrega arege. Nĩ tũtwaranĩte na andũ meretua ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Na nĩ a thunagogi ya ndaimono. Na nĩ mahingũrĩirwo mũrango na makaheo itĩ harĩa hatũgĩru mũno. Maandĩko magatwĩrwo thĩinĩ wa Danieli atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, mũndũ ũrĩa mũhoi Ngai nĩ amenye. Arĩa magakorwo nyũmba igũrũ matikanaikũrũke, arĩa magakorwo mĩgũnda-inĩ matikanoime kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo Danieli oigĩte. When you see standing at the holy place abomination that causes desolations, let the leaders understood. Reke andũ arĩa marathoma ũhoro na marathoma mabuku mamenye na mataũkwo. Reke andũ arĩa maraigua mũgambo maũigue na maũmenye. Arĩa megũkorwo me nyũmba thĩinĩ matikoime. No nĩ tũhingĩtwo maitho ma kĩroho, maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka, tondũ nĩ makũgoca mwathani tũrona tarĩ mo magĩrĩire. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo wainaga, na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwĩcirĩtie mũno, na he hĩndĩ tũrarũinaga ona mũtumia ũmwe mũkũrũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ hau ũguo nĩ waririkana ũrĩa rwathiaga. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũyũ nĩwe wetirie indo cia kĩgongona nĩ kwagĩra kĩgongona gĩtĩo. Ũmũthĩ ũyũ itĩ cia kĩgongona nĩ cikarĩirwo nĩ ciama itiganĩte cia ũhoi wa ndaimono. Itĩ ici nĩ irakinyĩrwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrũĩrĩre na Ngai arũĩrĩre kanitha. Ta reke njokere rĩngĩ kamũraini ga kerĩ, Danieli 5, na nĩ mwanjĩtĩkĩririe kana mũtianjĩtĩkĩririe njoke na thutha andũ a Ngai, ndigakorwo nĩ niĩ na niĩ ndĩretũma. Ningĩ Belisazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga, haha ũnyite mũno, indo atĩ indo cia thahabu na cia betha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadinezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene. Na kwanja aracinyuĩra we mwene nao we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake, reke tuge maraya make, maheo itĩ cia gũikarĩra kanitha, thuria iheo itĩ cia mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona manyue ndibei nacio. Makiuga irehithio. Timu ya mũthamaki ĩigwo wega. Na nĩ ũrenda kwĩgiritania na mũthamaki ũyũ wetagwo Belisazaru. No ihinda rĩake rĩa gũthira nĩ ikinyu. Nowe ndũrataũkwo no igũrũ nĩ rĩrataũkwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Maũndũ marĩa marakenia andũ timo marakenia Ngai. Na andũ moigaga mũgambo wa andũ nĩ mũgambo wa Ngai. Ndũtwaranaga nĩ haku wĩ wiki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ ya Ngai, nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake itiratigwo makĩnyua ndibei nacio. Ona thuria nona itiratigwo. Andũ thuria rĩ ciarĩ wĩra-inĩ wacio wa ũmaraya. Athani aya rĩ marĩ wĩra-inĩ wao wa gwĩtanio na mũnene. Bwana asifiwe sana. Marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na mũthamaki. Marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na ũthamaki ũrĩa warĩ kuo wa Belisazaru. Ngwĩciria thuria cianyuaga igĩthirĩkagia mũtumia wa mũthamaki. Ũrĩa nĩ wamenya ndangĩgĩtũhe kandi. Tũraheirwo kandi nĩ mwene ithuĩ. Mũthuri ũyũ mũthamaki nĩ witũ ithuothe. Ũguo no nyonaga iruga rĩu rĩarĩ na kĩnyũrũri. Na thuria nĩ ũgwati nĩ ĩgeraga harĩa mũtumia arĩ nĩgetha arie na mũthamaki ndangĩaria. Ĩgagũkinya haha tũthia-inĩ tũmĩthia-inĩ twa ciara. Na ĩgakũria nĩkĩ ũretĩĩa nakĩo, nĩkĩ itoĩ harĩ mũthuri ũyũ. Ũguo kĩnyũrũri kĩarĩ o kuo ariũ na arĩ ithe witũ. Ũru warĩ oho. Bwana asifiwe sana. Thuria nĩ irĩ matharau. To ũkona ciikaraga kũu ciganĩrĩire magũrũ. Iroraga mũtumia wa mũthamaki ũũ. Kekĩrĩte atĩa ũmũthĩ? Kaĩ ehumbire atĩa ũyũ? Ũyũ akoragwo e mũtukĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe nginya acio maranyũrũria mũciĩ wa Belisazaru makĩnyua ndibei na ikombe cia kĩgongona, makĩagĩra kĩgongona gĩtĩo na njĩra nguhĩ. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ anene arĩa meho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ arĩa Ngai ahete ũtongoria. Reke kĩgongona kĩheke gĩtĩo gĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ waigua nĩ metĩrio? Nĩ njũĩ moiga atĩ kapasta eka ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkũnyua na cia kanitha. Huyo pastor amechapa. Nĩ wona nginya ona ndararia pastor ũcio. Ona nĩ ndibei tũranyua na ikombe iria magĩtuaga na gakombe kao special. We kwarĩ ona tũmĩario reke tuge ti twandĩke haha no tageria gwĩciria tũmĩario tũrĩa twarĩ kuo. Rĩu nginya nĩ ihinda rĩa kũnyua na indo cia kanitha, gũikarĩra itĩ cia kanitha, gũkinyanga kapeti ya kanitha, nĩ mambĩrĩria kũnyũrũria kĩgongona. Ici rĩu nĩcio hoere, ici nĩ hoere rĩu. Tũkũnyua na ici ndathime. Amen. Tũkũnyua na ici. Ũmũthĩ ona gĩathĩ nĩ ithuĩ tũrehe. Ũmũthĩ twarutĩrwo nginya gĩathĩ gĩa thito. Bwana asifiwe sana. Tageria gwĩciria mĩario ĩrĩa yarĩ ho. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria kĩgongona. No no wahingũra mũrango nĩ mũthamaki wathahia wĩra wa Ngai. Nĩ mũthamaki wanyararithia kĩgongona kĩa Ngai. Nginya thuria ciake nĩ cietĩkirio gũikia moko thani-inĩ ya kĩgongona, cioe gĩkombe ciĩnyuĩre ndibei nakĩo. Na nĩ wakĩmenya thuria ciaragia ũrĩa ikwenda. Amen. We ndũkanamakuhĩrĩrie ũngorwo ndũrĩ wamakuhĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndũkanende kũigua mĩario yao, ndigagũthũkie ngoro ũremwo nĩ kũhoya. Ũmũthĩ tũkũnyua na ici cia tũkũnyua na ici ndathime, ici nĩ ndathime ikombe, na andũ arĩa ikinyĩte ha, ici itikĩrĩ ndathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuria ikĩingĩrio State House, na no cionaga athuri angĩ na ikona mũthamaki, na no menya itiĩhumbaga wega, thuria itiĩhumbaga wega, to itirĩ thoni. Amen. Marĩ kũu na miniskirt gũkũ kwa Belisazaru, magĩthiĩ kũguo makĩhũragwo selfie cia ihinda rĩu. Hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ yacanũragwo ũguo afuro. Amen. Kĩgongona gĩkĩhingũrĩirwo, mũthamaki akĩagĩire indo cia kĩgongona gĩtĩo, cigĩtuĩkire rĩu cia mũndũ o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩona maandĩko makiuga, reke ngũthomere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu, o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ, hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na aathani a bũrũri wake, na atumia ake, ona thuria ciake, makĩnyua ndibei nacio. Ũngĩ nĩ makiuga ona thuria ciake, nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ moigaga tũkũnyua nginya stoko. Ayaya. Na mbutu ciĩho igiragia makuo nĩ bikibiki. Inaitwa pikipiki ama fikifiki. Si nimekwambia mimi ni Mkikuyu original. Yahurutwo nĩ rũhuho mũno ĩkoima mwena ũmwe. Ndũkĩũĩ tũgĩtĩtwo kũrĩa State House. Kana magakĩoya Uber. Nĩ Belisasaru. Ndũkĩũĩ tũgĩtĩtwo kũrĩa kwĩna iruga, mũthamaki kwanja niĩ anjĩtire life life, anyandĩkĩire message. Akĩnjĩra arenda kuona ũthaka ũcio wakwa kũu. Ũtũrĩka ũgĩtwarwo kũu. Mũthamaki nake akĩiyũrwo nĩ roho mũũru, akiuga indo iria cia kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ baba Nebukadneza, na no nĩ mũthamaki ndathanaga ainamĩte. Indo iria ciagĩrĩtwo kũrĩa Jerusalemu nĩ baba Nebukadnezaru, iria ciatahirwo cia thahabu na iria cigĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ndathana ũmũthĩ ta mũthamaki, ona inyuĩ thuria ciakwa mũkũnyuĩra indo cia kĩgongona, indo nyamũre. Wow, wow, wow. Ikatwagĩtĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na makageithania high five. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wow. We. Toiga indo cia kanitha. Mũthamaki ũyũ nĩ mũũgĩ, nĩ mwega. Hihi nĩ twahingĩrwo indo ici hĩndĩ ndaya. Nĩ twahatĩrĩrio mũno nĩ tũnitha tũtũ. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũroiga, baby pastor, upende usipende. Thuria nĩcio iroiga, nĩcio ikũnyuĩra ikombe cia kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ cia ngũrũndi. Na thuria ũmenye ti ndongu. Ũguo nĩ ta gĩkombe kĩa ngũrũndi handũ nĩ akinyĩtie ũguo na andũ ana nĩ njũĩ no macihakaga rangi gũkũ. Gũkũ no macihakaga rangi. Ũkona rangi wa rendi. Nĩ megũthambia wataosha kwani iko nini. Ndakwĩra megũthambia mata maitũ makĩendaga na matekwenda. Amen. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩnyararwo ũrĩa kĩnyararĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ igũrũ nĩ rĩrona, na tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, Ngai arogũthara na atuĩke wa gũthara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro ũcio, na ũngĩciria biũ ndũgatinde ũkĩandĩka haha, we wĩcirie ũrĩa thuri ciaragia, no ũmenye kanitha nĩ warekererio, kanitha nĩ wairigũrĩrwo, na mũgambo wa mũthamaki wĩ hinya. Ona athĩnjĩri Ngai arĩa matahĩtwo, arĩa twathomire ũhoro wao na arĩa tũthomete ũhoro wao thĩinĩ wa Jeremia 20 ya Pasuri, matiahotire kũgirĩrĩria, moiga ĩhĩ kanitha nĩ kanitha, matiarĩrĩirie kanitha. Ũguo tokorwo nao no marĩ gũthanaga haĩ bau na thuria icio. No ũhoro ũyũ no tũkũwona thĩinĩ wa Jeremia 51, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno na ũhoro mũhithe mũno. No gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marataũkwo na arĩa maramenya atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Noguo nĩguo igũrũ rĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki nĩwe wahingũrire mũrango wa kũhũthĩrithia indo cia kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadinesaru, akĩnyararithia thahabu ya kĩgongona, akĩnyararithia betha ya kĩgongona, akĩingĩria kĩgongona ũmaraya, akĩingĩria kĩgongona mwĩtĩo, akĩingĩria kĩgongona ũtharia. Timu ya mũthamaki ĩgetĩaga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no mũkuona rũthingo-inĩ, tondũ mwene kwandĩka ndakuĩte, akuĩte na akariũka. Mũriũ nĩwe wakuire na akuire na akĩriũka. No mũkuona rũthingo-inĩ kwandĩkĩtwo mene mene tekera. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndanyũrũragio, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha no twaciona, ndundu iria ciothe mũthiĩte no tũimenyete. No Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ Belisazaru wĩra ũrĩa araruta, mĩkĩre yake ya maũndũ, kĩrĩa arenda Ngai witũ tũhithũrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thuria ikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ ikoragwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ikoragwo na love potion nĩgetha ciĩgwatĩre mũthuri ũyũ, nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa ũndũ ũrĩa mwega. Thuria yothe ĩnyũrũragia ũndũ ũrĩa mwega. Nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thani mekĩragĩra mĩtura ya thakame, mĩtura ya thakame ici thani irĩagĩrwo gĩathĩ rĩ, ũmũthĩ tũracitemengera mĩtura ĩno ya thakame. Iko na pilipili, kapilipili kwa umbali. No menye atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ andũ, rekei ndĩmwĩre, na nĩ gwĩciria ndĩciragia na ndĩmwĩraga ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩciria. Ũrĩa wonaga tũkĩoya mũgate tũkaiyũkia na igũrũ rĩ, nyonaga ta moyaga mĩtura ũguo. Ici itikĩamũragwo ũguo. Onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ, nyonaga ta mekaga ũguo. Onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũu nĩ kĩnyũrũri gĩkuo na kĩrekereirio nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na makaina rwĩmbo, makoiga nĩ gũcũkũra kwa hwaĩ-inĩ, makĩrĩa na makĩnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ihinda nĩ rĩgũkinya mwene ũthamaki, mwene kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ akĩrũĩrĩre, mwene hinya, mwene ũhoti arũĩrĩre ũthamaki ũyũ, mwene hinya ndaramakio nĩ amaingĩria gĩko kĩgongona-inĩ, ndaramakio nĩ arĩa manyitĩte kĩgongona mĩgwate, aramakio nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, ndũkae kũnyitwo mĩgwate. Belisazaru akĩnyita indo cia kĩgongona mĩgwate, agĩcierekeria moko-inĩ ma athani, agĩcierekeria moko-inĩ ma atumia ake, agĩcierekeria moko-inĩ ma thuria ciake. Ngai akĩrakara. Haha kũrakara rĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai arakara gũtiramakania wĩ level ĩrĩkũ, ndigiri-inĩ ciaku, ũnene-inĩ waku, mbeca-inĩ ciaku, gũtiramakania wĩũ. Ngai arakario nĩwe gũkweheria, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ ngwenda ũkĩone na njĩra ya kĩroho, Wone nĩ kĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia betha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga. Manyuire ndibei magĩkumagia ngai ici ciao, makĩnenehagia ngai ĩno yao, makiugaga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ nĩ tũkwendete, ĩ mũthamaki witũ nĩ mũthaka. Gũtiagaga kiugo kĩu, angalia hiyo suti, angalia hiyo kiatu, wewe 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 wewe, sharpshooter. Hey. Makĩambararagia ngai ciao cia mĩhianano. Kaĩ ngai ũcio wao ũigagĩrwo mĩgate na thani ĩno kaĩ akĩrĩ kũ ũmũthĩ? Ngai ũcio wao ũigagĩrwo gĩkombe gĩkĩ gĩkanyuĩrwo mũthenya wa kiumia ndibei atĩ nĩ thakame ya Jesu Kristo kaĩ ekũ ũmũthĩ? Kĩnyũrũri kĩa ũũru. Bwana asifiwe sana. Kĩnyũrũri kĩa ũũru. Ka ngai ũcio ekũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũroi. Makĩnyũrũria Ngai wa Isiraeli, makĩambararia Ngai wao manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona, manyitĩte thani cia thahabu makĩrĩra spaghetti na mĩtura ya thakame. Bwana asifiwe sana. Menyerera kĩrĩa ũnyitĩte, ndũinĩkĩrĩria maĩ marĩa me ngirathi-inĩ gũtagarũranĩtio ũrĩa Ngai arenda kanitha ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũratwarana kana nĩ mũkomire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maranyitana magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Makĩnyua ndibei, na tondũ maranyua ndibei marakumia ngai cia mĩhianano. No ndibei ĩno kĩrĩa maranyua nakĩo nĩ gĩkombe kĩamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Ngai ndanyũrũragio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndanyũrũragio, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũinĩire rwĩmbo, ndĩmũinĩre rĩngĩ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano. Reke ndĩmũcokerere rĩngĩ kĩbungo kĩu kĩa mbere. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Amen. Tũthome kamũraini ga gatano. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Oro thaa ĩyo marĩkia kwambararia ngai ciao cia mĩhianano, manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, makĩnyũrũria Ngai ũrĩa we, na makĩnyũrũria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũthamaki arũthĩrĩirie ũguo akĩona njara yambĩrĩria kwandĩka rũthingo-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hagĩkĩoneka ciara cia guoko, na nĩ guoko kwa mũndũ, ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Nake amĩona ti gũkena akenire, nĩ gũthita athitire gĩthithi. Akĩmenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, akĩmenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa mũtugo. Na kwanja maandĩko maroiga awa ũndũ ũcio wandĩkagwo hakuhĩ na tawa nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũtekuona. Mũndũ wothe mũndũ wĩ kũu atuĩke nĩona harĩa cawa ũcurĩtio. Na nĩ njũĩ thuria no ciaragia ũru ati huku kuna malaika sasa, ati hata malaika wametutembelea. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria wĩra ũyũ, ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria kanitha wa Ngai, ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ithiru. Athamaki mũigue, athani mũigue, matũũra mũigue, ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria wĩra wa Ngai, ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mũthamaki agĩthita gĩthithi ũguo, no korwo arĩ mũrĩu ambire kũrĩũkwo na akĩhura maitho one wega, akĩrora akĩona itiratiga kwandĩka, akĩhura rĩngĩ agĩkora guoko kũu nĩ guoko kwa mũndũ na no kũrandĩka. Ĩno njohi ĩ maũndũ maingĩ, akĩrũthĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ĩno njohi ĩ maũndũ maingĩ, na nĩ mũndũ ekũrĩwo onaga ũndũ ũngĩ. Niĩ ndikĩrĩ ndakĩrĩo ĩ, no rĩu nĩ ngĩiguaga ĩno rĩ, ĩno nĩ hĩu, yuma hĩu mũno. Akona njara no irandĩka. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũnyũrũria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ithiru. Ihinda rĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli nĩ ithiru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria. Meciria makĩnyamaria mũthamaki ũyũ Belisasari, akainia mũtwe, agakora njara no ĩrandĩka, akageria gwĩciria, akageria kũrora na kũngĩ akore ti njara ĩrandĩka, agakora no ĩyo ĩrandĩka na ndĩratigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ndetigithĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra wake ndetigithĩria. Ngai ambĩrĩria gũkũrũĩrĩra we ndetigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũndũĩrĩra niĩ ndetigithĩria. Kũrĩ thũ ciakwa kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, Ngai ambĩrĩria kũndũĩrĩra ndetigithĩria. Na Ngai ũrũĩrĩre andũ aku narua. Nĩ manyamarĩkire mũno atĩ meciria make makĩmũnyamaria. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, ona mo maru make makĩgũthana, akĩambĩrĩria kũinaina ta mũndũ wa kĩbaba, na nĩ mũthamaki. Nyangetho ciake ikĩrekania. Mwanjĩrire hĩndĩ ĩngĩ nyangetho nĩkĩ? Andũ aya nĩ moĩ Gĩkũyũ, Ngai amũrathime. Akĩigua na gũkũ mahĩndĩ magamba kakakakakakakaka, we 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 we, akĩigua nda yambĩrĩria kũruruma ndururu, ndururu. Akĩigua nda ciambĩrĩria kwĩrana, we we mũthamaki we, ũhoro ũkĩhĩtana. Ihinda no rĩgũkinya Ngai ũyũ egocithie tondũ nĩ Ngai. Ihinda no rĩgũkinya Ngai ũyũ onekane tondũ nĩ Ngai. Mũthamaki e mũrĩu, meciria make magĩtũkũyana, meciria make makĩiyũrwo nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, Ona mo maru make makĩgũthana. Andũ meranaga atĩ makaigua atĩ mwĩranaga mũkaigua atĩ njiguire ngirithi ya maru yathira, atĩ njiguire ngirithi ya maru nĩ yathira. Tũgĩtua kũhũthĩra mĩario ĩrĩa anake makĩhũthagĩra rĩ, tũkuga nĩ ngirithi ya maru ĩgĩka atĩ ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩona mũthamaki akĩrwo nyangetho ciake ũguo, arĩ arũme arĩa me hips, arĩa mathiaga ũguo ta megwĩka atĩ ta megũkwenyũka. Bwana na ti iria cia gwĩkĩra, ti iria cia kũbandĩka, icio icio ciarĩ original cia mũthamaki, no ikĩrekania. Bwana asifiwe sana. Ikĩrekania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Meciria make makĩmũnyamaria. Hĩndĩ ĩyo maramũnyamaria, when it is too late. Thuria nĩ inyũrũririe kĩgongona, athani nĩ manyararirie, nĩ matharaũrire kĩgongona, tondũ nĩ aheanire power. Atumia ake nĩ manyarũririe kĩgongona, irio cia kĩgongona nĩ ciagĩirwo kĩene, kanitha wa Ngai nĩ wagĩirwo kĩene. Rĩu ũtuĩkĩre ituĩkĩte itumĩro rĩa ũteti. Na ndĩrakwĩrire matithiaga mĩthigiti gũteta, mokaga o kanitha-inĩ. Ngai ũroiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha. Matithiaga kũrĩa kwa Hinduism, matithiaga kwa Buddhism, no kanitha nĩkuo matuĩte itumĩro rĩa gũka kũnyararithia wĩra wa Ngai, rĩa gũka kũnyararithia indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Meciria ma mũthamaki makĩmũnyamaria, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka. Ona mo maru make makĩgũthana. Ĩ nĩ ũraimagine maru kũgũthana? Kwa kwa kwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ka 7, nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we ihenya. We mũndũ mũgo ũrĩa wa Kitui agĩrwo ke ihenya, mũndũ mũgo ũrĩa wa Gĩthũngũri Gathanjĩ agĩrwo ke ihenya, mũndũ mũgo ũrĩa wa Eldoret agĩrwo ke ihenya. Rĩu thikũ ici ũgo wa Kenya ndũrĩ na hinya. Mũndũ mũgo ũrĩa wa Nigeria agĩrwo ke ihenya, mũndũ mũgo ũrĩa wa Congo agĩrwo ke ihenya, mũndũ mũgo ũrĩa wa South Africa agĩrwo ke ihenya, ũrĩa ũriũkagia andũ, mũndũ mũgo ũrĩa wa kũndũ kũrĩa agĩrwo ke ihenya, wa Loliondo, guka wa Loliondo agĩrwo ke ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndetire athĩnjĩri Ngai tondũ na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ marĩ atahe. Reke tũtue atĩrĩrĩ, Pasuri arĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wonire ũnabii wa Jeremia nĩ wa magegania, akĩmenya we nĩ ũkũnjĩtĩkia Jeremia, ngũkuohererithia ndungu ngũhũre. Bwana asifiwe sana. Na ũnyonage gũkũ. No nake mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũnabii wake ndwathirire. Twathomire tũkĩigua rũcinĩ rũrũ rũngĩ etire Pasuri atĩa? Magori misabibu. Kĩũndũ kĩu ona ithuĩ ndĩrona kĩrĩtwa kĩu nĩ gĩa kũguoyohia. Weri ona ndũrĩtagwo Pasuri, kĩũndũ kĩu wĩnakĩo nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Ĩni Ngai amũrathime. Magori misabibu nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo arĩ haha nĩkĩ areta andũ a mĩena yothe na yumaga rũhuho, Akalidei, andũ arĩa oragani arĩa marutaga magongona ma ndaimono, aragũri. Bwana asifiwe sana. Magĩtwo na nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire, na nĩ ndĩraimajini akĩona njarawa ĩkĩandĩka handũ ha gũkaĩra Ngai wa Isiraeli agakaĩra Mũkalidei, akĩanĩrĩra akiuga, inyuĩ ngĩrĩrai Mũkalidei mũna, ngĩrĩrai mũndũ mũgo mũna. Haleluya. Nĩ gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina, athamaki na athani arĩa marathana matũũra-inĩ, mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina, nĩ gĩkũmũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Nyangetho cianyu nĩ ikũrekania, maru manyu nĩ mekũregera. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũrutwo, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mũndũ wa kũigua igue, wa gũikara ikare. Na athĩnjĩri Ngai arĩa matahĩtwo ta Pashuri mahana metagwo nĩ magarũrĩirwo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Maretwo magori misabibu, iũndũ cia kũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Akiuga othe marehwo nginya ona aheani a mohoro magĩtwo moke harĩ we. Andũ magĩthiĩ ihenya, o ũrĩa mathire ihenya kũingĩra kĩgongona-inĩ kuoya indo cia kĩgongona, noguo mathire ihenya gũthiĩ gwĩta ahoi mĩhianano. Ũguo mũndũ ũyũ arĩ ndaimono, tondũ meciria make no ma ndaimono, mĩkĩre yake ya maũndũ no ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni, akĩmeera ũũ, atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Eranĩra indo nyingĩ, eranĩra indo nyingĩ mũno. No andũ a Ngai nĩ mũbatiĩ nĩ kũmenya, athĩnjĩri Ngai a Pashuri mũnyite na mũigue, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuoya na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya. Mũroire hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Woyaga hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, wamũkagĩra hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Tondũ rĩu ona ũhana kĩũndũ gĩa kũguoyohia, ũhana magori misabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũhonokie. Akĩranĩra ciĩranĩro, no ihinda rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa Danieli kwamũkĩra. Nĩ ataũkĩtwo nĩ mahinda na mathaa, nĩ akũranaga mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ, akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai ndũkareke twamũkĩre mahinda marĩa, ndũkareke niĩ nyamũkĩre ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ hitho iria hithũragia, nĩ ũguũrio ũrĩa heanaga, nĩ hinya ũrĩa heanĩte. Ariũ na arĩa ithe witũ, rĩu ndĩramwĩrĩra, njokete kũmwĩrĩra ciĩrĩro itarahinga. Ndiũĩ kana rũciũ nĩ tũkonana kĩroko. Igũrũ rĩrĩ rĩathanaga rĩ, norĩo rĩgwathana. Na tondũ tũraterebwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũraterebwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, rekei tũterebwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ithuĩ tũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 470 544. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0720. 44 34 64. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0721 ya maitũ wa kĩgongona, 0721 237 982. Namba ĩrĩa ĩngĩ ĩho nĩ 41981. Na arĩa makĩrĩ na akaunti namba rĩ, Ngai angĩmũteithia kũnyitĩrĩra huduma rĩ, nyitĩrĩrai. Na ndũkanyitĩrĩre ũkĩnegenaga. Ndũkanyitĩrĩre ũkĩnegenaga. Ndũkahe mbeca cia manegene, he mbeca cia kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Itungate Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. To ũrakĩririkana mahoya maitũ ma mũthenya wa Friday. Maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ maũndũ ma magegania. Nĩ kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ mararaga kuo, kũrĩa andũ matindaga kuo, na rĩu kũrĩa andũ mekuo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio, twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga. O ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ, niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Tũthathaiye. Nĩ twagũthathaia mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku. Na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo, kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, na we waiguire tha, we ũthambagia, we ũtheragia. Ũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.